Mirori ya kĩgoco na mahoya nĩyo ĩraihũire thoko ya soko Mjinga, onjoria makĩhinga biacara ciao na gũtabania mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, makiuga ũyũ ũkoretwo arĩ mũtugo wao o kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Twĩna itũmi nyingĩ cia kwĩra Ngai nĩ wega. For example, mwaka ũcio ũrathirire tũrarĩ na gĩtũmi, andũ aingĩ mũno nĩ marakuire nĩ COVID, na thoko ĩno tũtinaruzio na mũndũ no ũmwe na COVID. Pia nĩ tũkoragwo na mathĩna ma thoko gũtinda kĩmomorwo, mathĩna ma mĩrimũ na kũndũ kwĩna andũ aingĩ gũtiaga maũndũ maingĩ, but Ngai nĩ atũhifadhĩte mwaka mũgima ũgathira. Tũratũrĩte na mũrimũ wa corona, koguo andũ matirahota kũruta biacara ũrĩa kwagĩrĩire, na kuma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mawĩra mahingũrwo nĩ tuonete guoko kwa Ngai, nĩkĩo tũkũnyitanĩra na andũ aya mendagia haha soko Mjinga nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Oho nĩ morĩtie onjoria kuma thoko itiganĩte bũrũri-inĩ mayukie ũrũmwe ta ũyũ na makaigaga keheri mũthenya ũmwe o mwaka wa gũtabania igongona ta rĩrĩ, matekũrora hathara ĩrĩa ĩramatũnga rĩrĩa mahingĩte. Nĩ twendaga ningĩ mwaka tũkambĩrĩria na Ngai, na nĩkĩo twĩtaga ahunjia bishops makanitha marĩa matũrigicĩirie gũkũ Ng'atarũ Ngai na Ngai Mũrũnya moke nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe nao. Koguo gũkorwo twĩ muoyo rĩ, nĩ tũrera Jehova nĩ wega na tukauga rĩtwa rĩake rĩgocwo, tukamũria athiĩ na mbere na gũtũtwara na gũtũnyitĩrĩra na gũtũtongoria. Maugĩte kuma mambĩrĩrie gũtabania mahoya maya nĩ monete ũgarũrũku biacara-inĩ ciao, imwe ici no hagũkuo ũgitĩri ũrĩa warĩ thoko-inĩ ĩno nĩ wathirire na makĩgĩa na ũrũmwe ũrĩa ũtarĩ ho hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wabui.